muthenya wa umuthi egwitwo Wahome wa Gakuru na no arakorirwo akihotana kuria mwena wa Nyeri giturwa nigetha gikorwo akirirukia federal wa Jubilee giturwa-ini kia governor wa Nyeri ndigatho muno mweshimwa ni undu wa guka guku gwitu asante hindi ria wari haha muthenya ucio ngire mundu akorora uthi uri ndona we na ga stress yes no uri koroneka ga stress ni gathirathirite hariri uraigua atia aigua genete muno oro yakwa no gutuma ukenera Jehova gumucokeria ngatho na ikaria Nyeri niyo manginyitie haha tu nawe na hau njari wakorwo wanjira atiriri ndungicunga no stress ni ithirathirite hanini mwathie mweri wa kanana ri mugakorwo mukingangana nao hari jamba ici ciorire nomination cia Jubilee magigithie cia maingi ikirikuo niguo cio nio turathie korora tuone uria maikaire ndiye ni igana tondu tutikimenyete tondu riu siasa iria turafokasaga nao nacio ni cia kugia na tigiti wa kiama kia muthamaki witu Uhuru wa Muigai wa Kenyatta no nikio gicinaga muhu Nyeri ni ya Jubilee ti ya kiama kingi Nyeri ya kiama kingi Nyeri ni gwakoretwo hanini hindi ria gwakoretwo kwina kiriria mutongoria wa bururi na ateti angi magethia kwira andu makorwo makiyandikithia taikia akura Nyeri ni gwakoretwo hanini andu macungiriire hanini gukorwo makiyandikithia kura no ne mwacokire andu magiukira magithie niki giacenjirie ni muthamaki witu atwaririe directly akimeke appeal kuri andu aitu agituma athuri matitwo muno Nyeri na atongoria aitu General Karangi na aria angi moka andu aitu makimenya kaundu karia muthamaki aramera ni kaundu ka bata na muthenya ni kuririkana muthenya okire Nyeri akiriria andu akihoya gukiura riu andu makimenya muthamaki wao ni wa mwanya na magitikira njamba igitikira kumira biu iyo na niguo tutigakirigie no thina uria twari naguo hau agiuka gutwariria making a special appeal hari ithuo yari utongoria kwa kuona maendeleo mutongoria wa county ya Nyeri yo yenyewe makarakario ni aria marakoretwo magitongoria kuria Nyeri ukona andu matiakenu riu tukimera wira wa muthamaki witu Uhuru Muigai wa Kenyatta ni arutite and he has been faithful kunengera Nyeri indo ciayo acigayagira bilioni 3.3 milioni mwaka na ndari ariganirwo niyo atikariganirwo niwe ari muthuri murata wako aririkaniria andu a Nyeri ate Uhuru Muigai wa Kenyatta niwe generator itu ingihorio ni tuona andu andu magiokira riu ri tondu ni urakihotire giki a Jubilee ri ikinya ria kuri ringi ri ni gwika atia tukumira na ihenya muno na manifesto itu twariria andu aitu tucemanie nao kuria tucemanagia kuria imatura-ini tuikare thi na sector iria iri kuo Nyeri aria marugamirire maundu megi urimi aria marugamirire maundu megi hospitality tondu ni sector yo ni ya bata muno gwitu twi mikawa ya bata aria marugamirire horo wa wonjoria na horo wa transport na maundu macio mothe turore tuone uria tuguteithania tuikare thi tucire Nyeri uria turendethie na mbere alafu tucoke tuikare thi na aria maraheirwo nomination ya kiama kia Jubilee atongoria othe level ya MCA level ya MPs woman rep na senator Ephraim Maina tuikare thi ithuothe twambe tucire uhoro wa Nyeri uria tukumiruta haria mukiha tondu ni ari mukiha number 47 uhoro wa maundu ma development tumirute hau tumenye uria gutuika na mbemwe turi ithuothe kindu giki na tucoke twite atongoria a makanitha Nyeri ni bururi kana county tigirite ngai muno bwana bururi kana uguo uguka Nyeri sadi no urigo kai andu mariku othe makoragwo maturitie maru makihoya so tuikara thi na atongoria itu nao tumorie nao input yao niguo
tugithie na mbere tuthie turi Nyeri iri kindu kimwe Kidire we guku hindire wari guku kiumia githirure na dio kana na angikorwo ni kuriganirwo ndiganirwo ndirikanio no ndo korirwo gitwira no gukorwo ari munyinyi waku wa akorwo ndiraririkana wega twakuria uguo augire atirire katombe turikie giki githurano ucoke ni ugugitwira riu tondu wi haho muthiri ndugitwire no gukorwo ari munyinyi waku running mate waku running mate wakwa ni mwalimu mutongoria wa arutani othe Nyeri mutongoria wa kiama kia nati ya arutani etagwo mwalimu Kahiga mutahi wa Kahiga umite kuria Keni ani muthuri mwega murungaru na particularly ndari ahusikana kashifa cia wici tondu ni gutire kindu thuire ta muici particularly wa mbeca cia muingi kindu kiu na ni mwalimu mutie ana kama cukuru na anatongoria na agatongoria arutani aitu kuria Nyeri ni gitio gia Kieni na ni gitio kia arutani Anyeri ndukireke twambe twire rorerio horo ucio tondu o riri twakorwo tugiikarite haha ri ni twakirwo no gukorwo deputy governor kana munini wa governor kuria megukorwo magikirirukia federa ya Jubilee kuria mwena wa Nyeri niwe wauga etagwo mwalimu mutahi wa Kahiga mutahi wa Kahiga mwalimu niwe agugikorwo deputy governor kana gukorwo makirirukia federa ya Jubilee kuria mwena wa Nyeri ni tukwenda onawe mwiroreri wa Kameme TV ukorwo kiingira thiini wa ndereti no twi haha twi na wahome wa Gakuru na riu no ngwiciria no twanjie kumwita governor ni wa wahome Gakuru na ni ukorwo ngwiciria no tanga mavana tondu aragikoriro akihitukana kura na kura kiria ngiri 222 na 214 ati na itherwa ni ura kuna kubahatisha ngiri nene mane madona ici ni iria twambite na hihi muhecimiwa hende ndirahuragira mundu ungi murata wakwa etagwo Kimondo ni akorirwo akinjira we muthuri umwe muhoreri muno ndiramuragia atirire ku kwanyu kurathia atia no uratongoria akinjira ni muthuri we haha wetagwo Wahome Gakuru na ni muhoreri ona ndacemania nake akire akigwai ona ndari na ru na hihi hau niho ngukorwo ngiuriria kiuria giakwa hihi we umwe uronanirie ati to nginya ukorwo hihi ona waingira guku ni wona mburu ni ndungu ni amba kunyihanyihia thauti to ni ona ndetaraga guthuka we muthuri hihi muhoreri muno ndukoretwo mugaru na atongoria aria ngiri makorwo makiguthuka muno na ona moka ha maragie na thauti nene muno hihi ni atia kurahanikire we urio munini ona gwigoku kuri andu amwe matakoretwo makimenya hihi uraruira giturwa kirika ura ni thirire kwi urathumirire ona thengia yaku gukorwo we mwinyihia na we mukiri uguo ni andu Anyeri matiendaga kurugaruga ukienda kuhitania nao biria kurugaruga ta tenethi ukuhitania kiroko but also tuleretwo uguo tugarererwo kanitha na tugathomithio maundu megie kirikaniro and ni ngoretwo ndi mwalimu ha University ya Nairobi omukira wa Varaha ni akamingi muno na gathomo tugakorwo riu koguo mwalimu generally ti mundu wa guthia kihuraga metha na makofi riu no mwaka ukorwo ri disciplined alafu athuri aria manyitiriire for example kanitha muno makanitha maitu mothe manyitagirira tondu ni monaga turi composed turi andu matari na muhahi maundu forte na but ni moya ati ona twakira uguo kiongo gikuite degree 4 na koguo ni tui maundu ma economy na ni turamenya maundu uria marathi na mbere na twanaheo mawira tukaruta no uri ungi ndarutaga wira kwa muthuri mugathe Mwai wa Kibaki wa vici cabinet office office of president ungirora muno andu manaruta wira wa vici te cia thirikari ta OP ni very rare gukorwo ati ni uracemania na mundu uraguthuka tondu hari discipline mundu aheagwo hari wabici iyo ari ungicemania na muthuri murata wa kuria athurirwo kuria Nyandarua Kimemia ndungigwa agishout ndungigwa no because hari training ikoragwo iriho mundu aholdaga position iria hetwo na gitio kiri andu aria makuhete position iyo tariu no imagine we hakuhi na Mwai wa Kibaki ukiguthuka ukigatwo kiroko
na hihi kiroto giaku urokire no urathi hari iguru kiroto giaku gia gutuika mutongoria kiaumanire na kuna niki giacungiririe koretwo actually tuli na position cio tongoria kuma tuli anini actually kuma primary school ugathii ukona no wanengerwo tongorie kaundu on high school wiwa twari aria maheagwo wira wa prefect kanyitirira kaundu ka muthemba fulani ona tuoka kinya na gukurwongo mawira-ini akorwo ni uraputwo position ya leadership ria toka wira-ini ni ndari rimwe chairman wa Nyeri County Forum ni aroraga uhoro wa professionals ari othe mari Nairobi na aria me Nyeri kurora uhoro wa economy itu no ria tungiteithia hingo ya Mwai wa Kibaki kwaragia tukandikaga memos request tugatwarira muthamaki witu tukarora maundu maria hihi tungienda twikire mathibitari magithomo maundu megie ya youth na tugathie tugaikara thi nake na agatuhingiria tuli hamwe na atongoria Nyeri aria mathuritwo tondu mundu arutaga wira na atongoria so kuona ni wathie no aheo position ino na eno ingi so tugiuka 2013 ndakiuririo ni athuri kiuria mundu tondu Nyeri kuroneka aria marathiururuka makiugaga ni o governor record ciao twarora manabuja makumbi ma muingiri tugithie kuria uteithia andu aitu riu hau niho tukiire maundu ma governor na hihi murata waku mutongoria wari president ni aramenyire ni urarugamire na hihi ni mukoretwo mukiaraniria mathaki witu riu tutiendaga kumuthumbura muno tondu ari retire but we are in touch very closely nake na family yake na tondu gukimagweta maritwa tondu matihete rutha no ni tuheanite gitio kia mwanya muno ni njikite consultation now already tondu hari wira uyu ri no mwaka urutwo na direction ni fulani no kamundu aika consultation now umakimenya na magakuhe encouragement na magatu support arafu gukiria tongoria ningi aingi muno ona arata na muthamaki witu ucio turari nake Mwai wa Kibaki onake nao tugakorwo twika consultation eke tuwe thimu gwiciria andu anyine ni manjia kuhura thimu hello swalwata zabaito hello ndako igwa zabaito ukona atia gukotira kibandari gutira burenda wa ngando kana bwenda wa babirai yamba ikerete mundu batikize tagaru ya ngoma mundu takiko ndu takigeithia mundu twa gakuru hani arakoigua ire ndakira ikerete bulo ni ukiyukia tigiti wa Jubilee Oke moko joeri ari beo jebe ngaiya geke guteithia geke kingi kia akihituke oro kuhitukari ya magita ria ngirondeka iganda guku bwenda wa Njiri andu aya nini magagiteithika uguo ni tukumuria ona ni arakeigua kiuria giaku iria gukengetheria ikario ambarira ni gukiririkana njamba ya wira rigathia tegomera magikara mari inadi ya makia kwakara we kidia imwaki thengio muno tuethi mwingi hello uhoro waku mbaga mona no rutere witagwo atia no ratuhurira kuma ku nditagwo rutere wa handu hetagwo Gitundute ati handu hetagwo Gitundute ni mathira okay ukunda gutwira atia mundu wetu wa rutere we mwega wega okay riu ri ma MCA ri ni maukuye togu maragwithirie muheciru wa Gachagua okay no mere atiri nyubini bya ketano wagatano ni kuinuka matiga kugie ni negatho muno ndio kana negatho muno wa rutere ni undu wa thimu yaku aya reke tu thimu ege hello aya we ucio yako hello uhoro waku Imoru witagwo atia no ratuhurira kuma ku Gitago West na ndirahura kuma Nairobi West ukwenda kuga atia ndigwenda kugeithia muthuri ucio wi TV ni gwitwo wa home wa Gakuru ni arakoigua ni ageithika na njoke ndimuria atiriri uria tu ni turakoigua na njoke ndimuria uhoro wa arutani ya ECD arawiciria atia okay
nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kĩũria gĩaku. Ngwĩciria reke twanjĩrĩrie hau ha arimũ nĩgetha tũthiĩ tũkĩonaga ona manifesto yaku ĩkĩhana atĩa na kĩoneki gĩaku kĩa kaunti ya Nyĩrĩ kĩhana atĩa. Nĩ kuoria ũhoro wĩgiĩ arimũ a ECD na nĩ arimũ a early childhood education. Mũbango waku wa arimũ acio rĩ mwĩta thirikari ĩrĩa mũgũkorwo mũgĩthondeka ya kaunti nĩ ũrĩkũ? Nĩ ngwĩra kwenda thengiũ mũno Esther nĩ ũndũ wa kĩũria gĩaku na ngeithi ciaku. Ngwenda kuga ũũ Bwana Mburu, mũthenya ũrĩa ngoya kĩrĩkanĩro na igũrũ ũguo arutani a ECD a Nyĩrĩ magakorwo me wĩra othe a cukuru ciothe. Na nguga ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ Bwana Mburu, ndiũĩ kana nĩ ũĩ atĩ Nyĩrĩ noyo kaunti ĩrĩa kuma Kiambu gũthiĩ Mũrang'a gũthiĩ Kĩrĩnyaga gũthiĩ Nyandarua kũrĩ arutani a ECD kũrĩa kĩanda early childhood development makoragwo matandĩkĩtwo nĩ thirikari ya kaunti. Na mbunge ya Nyĩrĩ nĩ yahetũkĩtie mbeca mirioni 50 around there cia kũrĩha mũcara wa arutani a nursery na cia kũrĩha instructors a polytechnic cia Nyĩrĩ. No thirikari ĩrĩa twĩnayo Nyĩrĩ up to now nĩ ĩregete kũmarĩha. Na umenya twĩ mweri wa April nĩ gũthiĩ wathiĩ gũthira tondũ nĩ gũgĩthira mande nĩ May nĩ mweri ũmwe. Na koguo tũgũkorwo tũgĩthiĩ mweri ũngĩ ũmwe financial year mwaka ũcio wa thirikari ũkorwo wathira. Mbeca nĩ ciahĩtũkirio andũ matirarĩhwo no karigwo nĩkĩ. Mbeca ici ciathire kũ mirioni hakuhĩ 50 ũguo rauga? Ĩti andũ gũkĩgũtara rĩrĩa ũiguaga atĩ Nyĩrĩ nĩyo ĩrarigia na tũtiendaga kwanĩrĩra mũno tondũ nĩ mũtigaconoke tũcambĩte nĩ ũtongoria wa mũthemba ũyũ actually gĩtagwo na gĩthũngũ complete incompetence. Andũ magakorwo serious rĩrĩa matiramenya kana nĩ gũthiĩ na mbere kana nĩ gũcoka maracoka na thutha. Nĩ maregire kũrĩha arutani a nursery nĩ maregire. Na ngwenda kwĩra mũrata wakwa Esther rĩrĩa tũkoya kĩrĩkanĩro na igũrũ ũguo arutani a nursery no mwaka marĩhwo tondũ nĩ thĩna mũnene mũno harĩ bũrũri wa Nyĩrĩ na tũikaine na gĩthomo mũno. Gũtuĩka atĩ mwana witũ atigwo nĩ mwana wa Mũrang'a arataitwo na wa Kiambu na wa Kĩrĩnyaga na Nyandarua matinambĩrĩria hamwe. Koguo tũgĩthiĩ na kũrĩa mbere ũgakoragwo no matigirwo thu tondũ aciari aitũ matikũhota kũrĩha cukuru ĩno. Right now mwana wa arutani a ECD marĩhagwo nĩ makanitha na makarĩhwo nĩ aciari. Na to me it's unacceptable. Thĩna nĩ thirikari ĩrĩa ĩgĩkoretwo ho ya county kana nĩ assembly county assembly thĩna wĩha? Nĩ thirikari na nĩ governor ũcio tũrarĩ nake na tũtikwaria mũno tondũ mũthuri ũcio nĩ ahurũkire nĩarega kũhurũka. No twaiguire we orio kĩũria kĩa arutani a ECD augire atĩ we rĩrĩa athire kĩrathi kĩa mbere erirwo anyite gũtũ mwena ũyũ ũngĩ. Anyita gũtũ gĩtuĩka tondũ nĩ ahotarĩ ahetũke athiĩ kĩrathi gĩa standard 1. Koguo ndonire bata wa nursery. Na kwa governor ndarakĩona bata wa nursery rĩ inakuwa namna hiyo ili gũthura ndongoria itikinyagira nyeki simple. Na rĩu county assembly tondũ na county assembly nĩ yakoretwo mũtindĩkĩte mũno na nĩ yendete kũmũhagũra kuma wathani-inĩ ũcio wake maita merĩ. Mũkũrutithania wĩra atĩa na county assembly ũngĩgathurwo rĩ mũkarutithania atĩa na county assembly nĩgetha mũtigĩrĩre atĩ ngucanio itigũkorwo nĩ ngucanio no mũgũkorwo mũkinyĩte mũrute wĩra nĩgetha mũgĩteithia andũ a Nyĩrĩ? Tũkũruta wĩra ũũ kũrega kũrutanĩra gĩthũri kana ithũri na gũtĩa atongoria arĩa athure na gwĩtĩkĩra gũikara nao thĩ kwarĩrĩria maũndũ na hagĩa kaũndũ tofauti ĩrĩho ũrĩa ũrona maũndũ na ũrĩa marona mũgaikara thĩ mũgacira. Nĩyo tũgwĩta consultative leadership. Na kĩrĩa rĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ campaign ici mũrakoretwo mũgĩka twambe tũcoke hau tondũ Wangeci akiuga atĩrĩrĩ mwacemania na kĩmondo kĩrĩa kĩgwo ũguo nĩ kũgeria kuga atĩrĩrĩ ndũrĩ maũndũ maingĩ ndũrĩ maũndũ macio atĩ manene. Campaign tarĩu campaign cia governor rĩ nĩcionekaga na Nyĩrĩ ndĩkĩrĩ na Nyĩrĩ ti atĩ nĩ gakaunti kanini
ni ronekaga ta andu mwarakihũthĩra mbeca nyingĩ mũno gũkorwo magĩka campaign ũrahũthĩrire mbeca cigana gwĩka campaign ya ũgavana mbũrũ reke ngwĩre na andũ a Nyĩrĩ niĩ nĩ manjũĩ ndithiaga barabara ngĩheanaga mbia koguo ndikoragwo na thĩna atĩ ndirĩ na mbeca cia gũthiĩ kũhe andũ barabara ndũgwĩtwo iria ndĩrahũthĩrire rĩ ndigwĩtwo mũkarĩ kĩrĩ mũkarĩ na njĩra ĩrĩkũ andũ makĩnjũĩ na nĩ moĩ ũrĩa hiana athomithirio wĩra ũyũ na athomithirio maũndũ maya nĩ Mwai wa Kĩbakĩ mũikari mũtigiti na nĩwe gwĩkĩrĩaga na nĩ tũĩ atĩ ti mbeca andũ marutaga mbeca nyingĩ mũno na makaga gũthurwo na nĩguo Nyĩrĩ ĩronanirie nĩ vision kana mũndũ arĩ na kĩoneki kana arĩ na connection na andũ arĩa Rikiratha aratongoria na kana nĩ marona wĩna ũgĩ na training na discipline na humbleness ya gũkorwo kĩmatongoria nĩ mbeca iria ndĩrarutire nĩ iria ndarutire Friday gĩthurano kĩu kĩrathũkire tũrakĩrĩha agent 2 mirioni 2 na ira no mũthĩ nĩ tũgũkĩrĩka kũrĩha mbeca icio mirioni 2 icio ingĩ nĩ mbeca cia maguta na gwĩkĩra ngari na twakĩingĩra kamũkawa ta Mũiga mũrata wakwa kana twarũgama karati na harĩ njamba icio ndagĩria gĩkwa mũndũ akĩgũra gĩkwa nĩ ciringi 20 kanyita gĩkwa niĩ ngathiĩ na mbere na kĩgwa so nĩ mbeca cia maguta tu na arata reke ngwĩre mbũrũ niĩ ndũĩ tarĩ mũting'o ehuragwo ngi nĩ Ngai niĩ korwo nĩ nyonete Jehova nĩ kahinda gaka tondu weekend iyo irahetukire githurano gĩathũka Friday mbeca iria ciraitirwo Nyĩrĩ twabĩtie na mathira mbeca turacemanagia na mbeca barabara igĩthiĩ ngwĩre mbeca ũtarĩ wona mbeca barabara igĩthiĩ ni ati urona mũndũ akanjĩirwo magana ngiri magana matano ngiri na makaingĩraga mũciĩ o mũciĩ mũndũ wothe wĩ mũciĩ ũcio kana nĩ mwana kana nĩ mũthuri matano na raini-inĩ merĩ magacoka makaingĩrio kraki akamenya ũcio warega gũthura mũndũ ũrĩa marenda ũkiuma mũrango magagwĩtia mbeca ciao Hello, good morning. Tũraria nao na kuma mwena ũrĩkũ? Mũraria na Mathenge kuma itua rĩa wa Ndũmbi mwena wa Tetu Nyĩrĩ. Ngodago kũria mwecirio akĩũria to nĩwe tũthurĩte na nowe tũkwenda tũtindĩke nginya hau hangĩ mĩaka ĩtano na thuro ũcio atũtindĩke. Mũrie Mathenge. Mũhecimiwa rĩu twenda kũria kĩũria mwena wĩgiĩ youth tondũ youth gũkũ thĩinĩ wa devolution ĩyo twarutaga bara rĩ harĩ mbeca twasĩvĩte na tũkĩona tũkũnengerwo no up to this far tũtirĩ twateithĩka ũgũtũteithia atĩa waingĩra to no kũingĩra na thĩna ũmwe ũcio. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kĩũria no tũrathiĩ na mbere na kuoya thimũ hihi tondũ nĩ makoretwo makĩũria kĩũria kĩa youth ona wa mbere ũrĩa hũrire kwendaga kũũria ũhoro wa mbeũ njĩthĩ hihi no ũkorwo ũkĩmacokeria. Mũrata wakwa Mathenge na mwanake ũcio ũngĩ ũkũrĩtie kĩũria kĩa youth akenjugia ũũ youth ona katiba itũ nĩ yugĩte mbeca iria tũraheo nĩ ithe wa Ngina kuma Nairobi na iria iroywo magoti kũrĩa Nyĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ 100 kĩa mbeca cia development budget ithiĩ kũrĩ youth ithiĩ kũrĩ atumia na arĩa mena mawathe na niĩ wahoma waku rĩu ngũkorwo ngĩ-implement watho ũcio ũrĩa tũhetwo kuma Nairobi na ũngĩrora mbeca iria ciũkaga nĩ twĩrĩtwo atĩ mbeca ciothe cioka na iria muongania ciĩkĩrwo pool minimum ya mbeca iria ibataire gũkorwo igĩthiĩ development nĩ 30 also harĩ 100 na mbeca rĩu ũngĩkĩongerera mbeca iria tũkoretwo tũkĩona rĩ nĩ ũkuona atĩ nĩ tũratigia bilioni 2 na magana maigana ũna gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ 100 cia mbeca icio rĩ hakuhĩ milioni 900 bilioni 1 rĩ ibataire gũkorwo igĩthiĩ kũrĩ youth na hau nĩho anja ya maũndũ ma youth magũkĩra itigatuĩke tarĩ thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo nĩ ũkora a few people andu anini nio maraheo tenda cia gwaka mabarabara gũita maramu tenda cia kũrĩa county government no kũrehe cai kana nĩ gwĩka atĩa na nĩ kuona kũrĩ na youth nyingĩ mũno Nyĩrĩ gũtarĩ ũndũ ireka na nĩ gwĩciria tũrĩ na thĩna of a crisis proportion very serious
ya yuthi itu kuria Nyeri ndikoretwe kirorwo na ndikoretwe gitugwo uria yagirire ona mbeca merirwo na to aiki kinya atumia na athuri aria akuru andigwa aria matari na hinya wa guthii kwimathira na ciana ciao itire hakuhi mateithie ugakora matirarorwo. Aya, reke twambe tuwe thimu nyitirira point iyo ro hau. Hello. Uhoro waku? Edi na kaura. Witagwo atia na uratuhurira kuma ku? Jitagwo Kwibarita gine de Kwibarita Nyeri. Ukwenda kuga atia kana ukwenda kuria atia? Wenda kumubongeza ni undu wa kuingira. Hani arakuigua ni ngatho muno. Hello. Thie na mbere ni urakuigua. Mheshimiwa. Wega muno. Uri kuro wega. Kuo muno jaba ya maitu. Ndakuoshi. Akejuge ndakena muno. Ego. Hello. Na turakuigua thi na mbere. Niguo ndikukwiraga atiriri. Aruti yani anene ta inyuĩ nĩ inyuĩ tũrenda ihinda rĩrĩ na makĩreke njokie ngatho harĩwe o hamwe na timu yaku nĩguo gũkũ Nyeri tũrenda aruti a wĩra ta inyuĩ koguo ngũhopu nĩ mũkũnyitana hamwe na timu yaku mũcenjie Nyeri na tuone Nyeri ĩrĩa tũrenda. Thengio. Ni ngatho muno ni undu wa thimu yaku na andu Nyeri anga matire maundu maingi ona mheshimiwa nake mararia uguo ukakora thimu ingi. Hello uhoro waku? Ndire na ulu witagwo atia na uratuhurira kuma ku? Nditagwo Kariuki wa munene kuma Mbiriri Nyeri. Kau kwenda kuga atia Kariuki? Ngeithĩria gavana witũ. Haha ni arakuigua. Ndirenda kumuria atirĩrĩ. Mbiriri mwena wa Kieni. Na nĩ mĩena ĩrĩa marginalized. Thie na mbere nĩ tũraigua. Rĩu rĩ ũhoro wa ũrĩmi na barabara na thibitarĩ haha Mbiriri atũrorere. Okay, thank you muno nĩ ũndũ wa kĩũria gĩaku. Mheshimiwa Gavana, reke tuingirire riri manifesto yaku na maundu maria na kioneki giaku gia county ya Nyeri tondu gwiciria maundu maya mothe marakigwa thiini wa manifesto na mubango waku ni uriku ni twanjiririe na uhoro wigie mabarabara tondu mabarabara ona to Nyeri central ngima ni makoretwo magumeire andu muno. Mubango waku ri ni uriku na mbeca cia guthondeka mabarabara wauga uhuthii wa na mbere wagire gukorwo ukioya gicunje kia 30 hari igana. Mbeca ici ri tondu mbeca iria uragetumirwo ni thirikari citingĩigana gwika maundu macio mothe kuri haruti a wira a thirikari guthondeka mabarabara mibango ya njamba njithi ugukorwo mugika atia thiini wa thirikari uhoro wigie mabarabara na mbeca icio mugukorwo mukiruta ku? Well, kiuria kia barabara ni kiuria very important na ungirora wira uria ukoretwo ukirutwo Nyeri ni barabara nyingi muno cititwo maramu. No uhoro wa uti ucio wa maramu wakorwo ti undu uragacira ukaga kugacira uburu magoka magaita maramu na rori makamatindika na theci makamaragania magatiga atire na compacting area ke engineering ya waki wa bara ni ndutite wira na kambuni yake tevara hitagwo Bonafide Construction na ugi compacti maramu maku wega na twina example ya muthuri gwitwo Peter Kenneth ri MP guku Gatanga ugi compact maramu macio wega miaka 5 barabara ya maramu ibataire gukorwo iri njega miaka 5 no kuria wokawaita maramu ungia kuma compact rora iria ciuka igakindira kwaura mbura imwe njega maramu macio mothe makoragwo mathereire ugakorwo ni wira uraruta wira wa kuhaka ngui rangi nitiri wira uraruta handu hau ni magugithie ndagika iyo kana kimera kimwe no mwaka uyu ungi no mwaka urika atia uricoka utindage gututa wira wa gucokera na mbeca iria muraheo ti mbeca nyingi mabataro ni maingi kuri bara kuri thibitari kuri yuthi kuri andu akuru kuri maundu maingi muno na mishara ubataire gukorwo atia ukiriha. Then twina example igi ya murata wakwa muthuri uria ukoragwo ari governor kuria Machakos murata wakwa agitikia mbere Alfred daktari twarutaga wira wa bici kuria OP na in charge ya communication ni ndari in charge ya Vision 2030 na to ni ndimucereire muno na ngacerera tukaruta wira na andu ake ni ukuona ati muthuri ucio ithuĩ kuria Nyeri tugiita maramu ri we akaga na rami ni aragiita maramu ri no ni akita kilomita ingi kilomita 100 ahotete atia
na gavana angĩ othe makaremwo mũtugo ũrĩa ekire rĩ athire akĩorganize thirikari yake yo yenyewe thiĩ gũre rami ĩthiĩ gũre kĩrĩa gĩothe kĩrendaga gwaka barabara andĩke mainjinia make barabara kaunti nĩyo ĩkoragwo ĩgĩsupervise wĩra ũcio gwĩka atĩa kũrutwo no woka kũrĩa kũngĩ guothe rĩ ũrandiru na andũ metagwo tender billionaire nĩo manengerwo entrepreneurs nĩo manengerwo barabara fulani make mageka inflation ya cost ugakorwo ũkĩona kilomita ĩmwe ya barabara ya rami kana ya maramu ĩrarĩa mbeca nyingĩ mũno makĩria ma ũrĩa bataire gwĩka atĩa ũkorwo ũkĩhũthĩra no ũguo nĩguo tũgũkorwo tũkĩrũgamia kũrĩa nyitwo tũtirĩ na mbeca cia kũigana no ũririkane atĩrĩrĩ ũthii wa na mbere wa economy rĩothe kana nĩ kaunti kana nĩ bũrũri kinya Amerika na kũrĩa kũngĩ wothe dipendaga na foundation ya policy iria irathondeka angĩkorwo ndũrĩ na policy na ikakati kana iria ciĩtagwo strategy na maũndũ macio nĩ ngoretwo ngĩruta mũno niĩ nĩkĩo ndaheirwo vision 2030 angĩkorwo foundation ci njega rĩ environment ĩrĩa ũrakirĩti wĩ mũtongoria wa itũũra ti njega rĩ itũũra rĩu rĩtingĩthiĩ na mbere for example rĩ tofauti ya mũthuri ũrĩa warĩ ho mbere ya Mwai wa Kibaki na Mwai wa Kibaki oka na wĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere ndagĩka ĩno na mũthuri ũyũ gwĩtwo ithe wa Ngena nĩ ũkuona atĩrĩrĩ na nĩho mũgĩkwaugĩra na gũcokera igũtua ndongoria itikinyagĩra nyeki agĩkorwo ndona create environment twĩtaga competitive a good environment ya arĩa magoka kũrehe mbeca ciao cia kuonjoria kana nĩ iganda investors onokorwo no wa mũkawa kana nĩ wa kĩrĩ matingĩũka itũũra rĩanyu tondũ kũ itũũra rĩanyu rĩ policy cia thirikari yanyu ti njega nĩkĩo kuona andũ nĩ marenda gũthiĩ Macakũ gũthondeka kambuni na matirenda gũthiĩ Nyĩrĩ gũthondeka kambuni icio na maũndũ macio nĩ mũtũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ aruti a wĩra rĩ tarĩu tũngĩrora thirikari nene thirikari nene nĩ ĩgũmĩirwo mũno nĩ gũkorwo ĩkĩrĩha mĩcara mũno tuonaga atĩ gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100 thĩinĩ wa mbia iria thirikari ĩkoragwo ĩkĩrogota cithiaga kũrĩha andũ aruti a wĩra thĩinĩ wa Nyĩrĩ rĩ thĩna ũcio rĩ mũgũkorwo mũkĩũnina atĩa akĩarĩ na thĩna wa Nyĩrĩ wa wage bill nĩguo ĩtagwo nĩ mũnene mũno tondũ twarĩ provincial headquarter ibu arutani arĩa othe marĩ Nyĩrĩ thirikari yauma kũrĩ national government function iria ciatuĩkire nĩ cia ndivũgwo torigitani na maũndũ mangĩ mothe na tũrani tuothe twarĩ kuo twoirwo nĩ county government na kinya arutani acio gwitũ rĩ o enyewe mena thĩna mũno tondũ tarĩu ũngĩrora county ici ingĩ ciothe nĩ irahotire kũpromote marĩgĩtarĩ na manurses no kũrĩa Nyĩrĩ itũ rĩ kinya makinyĩte handũ nĩ maraterete nĩ makũgo nyitĩrĩra point yo hau governor wangeci oya thimo hello ũhoro waku tũraria nao ũmũraria na Waigũrũ kuma Nyĩrĩ Waigũrũ kũhana atĩa ndirĩ ũru ngwendaga kũria ũhoro wa environment tondũ arĩa mararĩ ho mararutaga wĩra kũgetha mĩtĩ rĩ gwĩka atĩa ũhoro wa environment twamũthura tondũ tũkamũthura nĩguo njĩtagwo Waigũrũ na ona nĩ handaga mĩtĩ macukuru na no nyende tũkĩrutithanie wĩra agĩthurwo au no wahoya wĩra nĩ thengio mũno Waigũrũ thengio nĩ ngatho mũno hihi nĩ amwe arĩa mũrakorwo maragĩgũcagũraga akĩũria ũhoro wa environment na kũgetha kwa mĩtĩ reke tuoe thimũ ĩngĩ hello tũraria nao kuma kũ niĩ njĩtagwo Wawerũ wa Maina na ndĩrahũra thimũ kuma Rũirũ no ndĩ mũikari wa Nyĩrĩ uga Wawerũ kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ twanakorwo twĩ mayuthi ũgakora nĩ wa register kambuni na thĩinĩ wa onokorwo nĩyo devolved government nĩcio cia mbere this time ũgakora wa register kambuni ũgĩthiĩ kũheo mawĩra kũrĩa ũgĩthiĩ kũheanwo mawĩra kũrĩa ũkoraga andũ arĩa maroneka kũrĩa nĩ andũ a kuma from those people arĩa maumanĩte na anene korwo nĩ mwena wa gavana andũ ao maũndũ ta macio mũhecimiwa wona ingĩrarĩ ageka atĩa kweheria maũndũ ta macio kũmonita nĩgetha mũndũ ũrĩa wĩna kũu na gakambuni gake mũyuthi o wothe ahote kwĩguna nĩguo nĩ ngatho mũno Wawerũ na hihi no tũkorwo tũkĩambĩrĩria na kĩu kĩũria kĩa nĩ gũkoretwo na atongoria aingĩ makoretwo makĩhe famĩlĩ ciao mawĩra ũgakora mũndũ ũrĩa ũraheo tenda nĩ wa famĩlĩ hihi tawe ũgũkorwo ũkĩgirĩrĩria maũndũ mau atĩa nĩgetha waragania na ũigananu ũkorwo wĩ kũu kwanyu rĩu rĩ bwana Wawerũ thengio mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu woria na maũndũ macio mothe marehaga thĩna nĩ ũndũ wa mũndũ gũkorwo we mwenyewe rĩ ti mũndũ ngoro yake kana mũmbĩre wake kana mũrerere rĩ
ti mundu wina waragania na uigiriki na kuri type igiri cia magavana ndirona nie bururi wa Kenya mundu uthiete kurutira andu wira na mundu uthiete wabici guthukuma na kubora indo cia muingi so nie ndi wa homo wa kururi nie njui ndirathie kurutira andu wira tondu a Nyeri othe mahete kura ciao na tiateithia kumahe mbeca niguo mahe kura kana manyende ni wira nie maranyandika kindu kimwe twi very sure ni ati tuguthondeka thirikari that is clean, thirikari ina waragania na uigiriki na tugukorwo tukiuga ni handu hothe ndanathie ni hoikaine handu ndanaruta wira na twanaruta wira mawira manene bururi uyu kinya thirikari ndi ndanyitwo na kashifa igi horo wa uici na mapendeleo tugukorwo twina maundu macio na ni tugukorwo na wabici ya kurora oko mundu ni arenda ungumania andu makorwo ni maranyita directly kutiru na maundu macio eke ngwire uria kuhiana njiki example imwe kuria ri ni tuwi for example kuri mundu connected na thirikari iri kuo tondu ikiri kuo wakora mundu ni brother kana ni athoni na kambuni iria ciothe ihingũrĩtwo ri hari kambuni ihingũrĩtwo no andu acio ikaregistrwo na ritwa ria ciana ingi ikaregistrwo na ritwa ria mutumia kana arata atumia aria me family cio ko tenda yoka irenda mutumia akanengerana ino yoka irenda youth ikanengerana ino yoka irenda mundu wina mawathe ikanengerana eri ingi hatire na uigiriki na hatire na kihoto noguo niguo Nyeri ikoretwo hiana ndamenya bwana wawe rwaroria kiuria very specific tondu niguo thina uria twina guo Nyeri tuiguaga he mundu wina kambuni 17 mundu umwe ahingurite kambuni 17 iraruta maundu mariko macio then gwachoka also gwathio ati ona maheo contract icio ri kinya sesi cia kware matirehaga ane njui kesi imwe ya mundu umwe athiruka marori make makoya kware aria ari na biro mwaka ucio rahitukire biro ya ciringi 750 aregete kuriha na rori ciake itinyitagu na hihi no nyende kuria ni undu wa horo ucio wauga wa kiungumania Nyeri ni turonire ni kundu kumwe andu atongoria aria othe maturite kuna mega tu marakorirwo makeinuka ngiciria amwe aria ngiciria aria maracokire ni kanini kega wa kieni amwe aria maragicokire ni kunyitana mwanyitanire aria eroi kana niki kurathiete na mbere na mwena wa Nyeri akiri andu ni kurakara mararakarite Nyeri makarakara ni undu wa ngui koretwo kucio tongoria andu no kurwa no irumi ngucanio magacoka makarakara ni undu wa uici in fact githurano kia Nyeri kia Friday na kiria kirarikire ira kirari githurano gia guthie kuingata andu wabici uguo niguo tuwi ona makeingiragia andu na nikio igwira muthuri agwiciria ni kiama augire atiriri marenda atongoria ta ithwi in fact uria maramina ni atiriri marenda matware andu wabici iyo andu moikaine matire na ungumania amoikaine kuria maumite aria thina uria turari naguo munene muno particularly atongoria county ndikuga atongoria MPs tondu ndirakirutaga wira directly nao atongoria ara county ni kuingatwo maraingatagwo wabici ni ungumania na hihi mwecimiwa atumia ni uronire matigithakagwo nao kimira giki ni mangirugama ni marenda andu ni marainuka na hihi atumia a Nyeri urenda kumekira ati tugukorwo tukiruta wira na thirikari iri na atumia na nie ndirauga horo wa 30% nie ndirauga as many of them as possible makorwo me thirikari Nyeri ina position iginege kuma gavana guthie aria me chief officers 46 na nie ndiramenya Nyeri arorwo thirikari iria wa mwakuru agokorwo agithondeka ni ukuona compliment nene muno ya atumia atongoria tondu waitu twathomithirie ndikana Nyeri twathomithirie iritu itu tene muno na atongoria itu aria makoretwo na githomo to wa ngari wa Maathai ni angikinya first professor wa mathabu Africa aumite tetu ona ko ni ahurukire professor Mwathi koguo ithe tuthomithitie ciana cia iritu na tutiri na thina ati ni gwetha mutumia wina githomo ona kia degree kana kia professor wage marikuo na maukome thirikari ni ndagitari wa mwako no mundu atwikire ya ukenda kuruta wira Nairobi kimurekereria no aria magwitikira kuruta
na omoke turute andu wira Nyeri ona no ngene muno kugituika ati twina 50-50% 50-50 urongorerie kumandika waiga kwina mawira 46 senior macio na thiini wa cabinet ro gukorwo githondeka ri urongoreirie gukorwo ugikira atumia aigana thiini wa cabinet urongoreirie gukorwo tukiona bwana Buruka no tuone gicunje kia 50 hari igana na no tukene muno niguo thirikari ikorwo iri nuthu andu arume na nuthu atumia na ikorwo iri na generation ithatu to generation imwe andu arika riakwa tukorwo ni generation ya athuri aria mariho makorwo ni maratu advice na ni athuri ingi arataitu ata matua mai na angi makoretwo mekuo tukorwo tumigika consultation na wajuki wa mucemi andi wira mandikwo ati mandikwo ni maraheo mushara no makorwo meho mari council na ni council tere darutagira wira Nairobi twemitaga Economic and Social Council National Economic and Social Council tuthondeke ya Nyeri tukorwo twinao niguo athuri acio makorwo meho gutu advice na gutuhe direction then andu arika riakwa aria mena miaka 40 guthie na iguru but also ukore kwina youth anake na iritu acio nio mekuingirira ha makorwo me thirikari tondu ariri mangia gukorwo me thirikari iyo ri I don't know kana mundu wa miaka 50 ni ara understand mwanaka wa miaka 27 urio kurathie na mbere tukoragwo tukiimagine to understand ciana citu but we actually do not no muhaka tukorwo twinao makorwo mari wabici mara support onoko tio in charge makorwo either ni in charge wa kindu fulani kana ni ara support wabici nene ya mutongoria niguo tumarere na tumathomithie wira tukiehuta miaka 5 ri moke kuruta wira gaturwo kare kage urufio urenda gukorwo kihe mutumia ni kariku ni ndreciria wira wa mundu ri ukorwo in charge wa maundu megie finance ukorwo ari mutumia tondu atumia itu ni makoragwo mari hokeku particularly mutumia ikabiria gutuika ati ni raia ari ukoragwo guthukanite handu hanene muno tondu ni akoragwo ari mundu ucio anyitete family muthuri wake na akanyita ciana ciake no mari mutumia ni akoragwo ari mwathiki na ndangenda uhoro muno wa uici particularly wa mbeca cia muingi na ni tureciria na kuri na Kristiano aingi muno no tukorwo tukienda kunengera mutumia wira wa docket ya finance wa treasury itu ya Nyeri wina mathaa tuikare ndagika ingi 10 ni niko sawa wina mathaa tombe turikirie hanini tucokererie na uri uragithurirwo gukorwo akirirukia federal giturwa kia governor kuria mwena wa Nyeri wa Gakuru guku thiini wa session ya Kameme ndukahutie mutambo ucio nitugukorwo tugicoka thutha wa ihinda ritari coho.